Nĩ mwena wa Kitui ya irathĩro na ithũĩro thĩinĩ wa kaunti ya Kitui, na gũkũ Muingi no kĩrĩro na kĩgirĩko kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũmagũmĩra. Muingi wa gũkũ ugĩte kwa ihinda iraya matikoretwo na maĩ ma mahũthĩro, na oho irio iria ciarĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩciomire ciothe, ũndũ ũrĩa matigĩte matarĩ na mwĩhoko o tiga kũrora thirikari igũrũ ĩmahe ũteithio. Tunauliza serikali kama yawezekana itusaidie kwa chakula, sababu hata watoto wanaendelea kukataa shule shauri ya njaa. Tunataka usaidizi ya chakula, ni kwa vile watoto wetu watosheki na chakula, na vile mvua ilinyesha na hatukupata chakula. Kũringana na rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩria ma 150 marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ĩno, ithabu rĩrĩtanyĩtwo kwambatĩra angĩkorwo makinya ma naihenya matigũtacũkio. Kwingine hakuna kitu, tulipanda mawe kama mahindi hakuna, mawele hakuna, ile ingine hakuna. Sasa tuko tu hivyo. Kitui nĩ mwe ya kaunti iria ciaragĩrwo na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ njũĩ iria irĩ mwena ũcio nĩ ihwĩte na gũtiga Muingi na kĩgirĩko kĩnene. Semi sublocation yote watu wanakusanyika hapa, hakuna mahali pengine kuna maji. Wengine wanatoka kilomita 10, wakitoka saa 9 ya usiku wanarudi saa 3 ya usiku, na wanakosa maji, wanaenda bila. Amwe aikaria mwena ũyũ maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio ona thengia riboti kuonania nĩ amwe arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. Hata saa hii ukiingia huku kwa manyumba yetu tuko na njaa sana ya chakula, sababu hatujapata chakula, na wakati huu sisi huku hatupati molio kabisa. Molio hata sisikii watu wakipewa molio, na watu wanaumia na njaa. Mwĩhoko wao rĩu ũhocetio kũrĩ thirikari ĩmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na hinya ũta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ ciothe kumana na ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.